nyandirire njuge uri mwega gutire Ngai ungi tawe ukumagio iguru na thi wendo waku ni umakitie ukagegia ngoro yakwa na nikio nie nigukuinira na ndigatiga kuga uri mwega ndigatiga kuga wi Ngai maria mothe unjekeire baba ikariganirwo ronari na ndigatiga kuga uri mwega ndigatiga kuga wi Ngai maria mothe unjekeire baba ikariganirwo ronari. Tuko live page ya Joy wa Macharia, page ya Shoro FM, twambiriria ringi wero live page ya Joy wa Macharia kwa dada kuingira moja kana tuko sawa na wajeni wanapenda white sana. Huyo akon na white badi kwa ni white tu mwikira white kwanyu dada ko bado wa niko ira mono nikiria kiarutirwa iruto Daidano tigarira ikomi. Tuko sawa sasa. Page ya Joy wa Macharia. Page ya Joy wa Macharia tuko live tena sana, nataka kutambue watu saa hii. Yuhonoketie ngoro yakwa ukadua mwana waku baba okahe magutura yugiatia nie ndi mbere yaku amukira ngatho ciakwa tiganiwe ndona tha ciaku nie ndiũingĩtũraga na ndigatiga kuga uri mwega ndigatiga kuga wi Ngai maria mothe unjĩkĩire baba ikariganĩrwo ronari na ndigatiga kuga uri mwega ndigatiga kuga wi Ngai maria mothe unjĩkĩire baba ikariganĩrwo ronari. Pauli nigacoka na kuona sana twambiriria weru Facebook ine ya Joy wa Macharia share kushare Roger Kamso Melissa Wanjiru ndirakuona muno makiria ndwa na nyukiga inde Kai Jones Raza what you doing kinywa kinyozi na kuona sana DJ Style Movies thank you so much page ya Joy wa Macharia Margaret Wanjiru ule mwega undu wetagwo Sharon mtoto wa mama asante sana DJ Style na kuona Voke wa boy Ruth Mwagi na kuona sana The Bounty Junior John Tejoni adi Wanjiru we mwana wa Njeri County kena demene ndirakuona muno makiria tuko live for the second time Mongai moyo tiga wari mwana wakwa ukindoerera tuhonokithie bi cianga nicikiahotire tiga wanjaragirio kanjĩra gatĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũihũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ ũigue kũgwa tũtarie tũgwe nĩyo ithuĩ tũtarie tũgwe ũigue kũgwa reke tũgwe kĩanjigue ngũkũririkana mwendwa kaima mũrango-inĩ ngarĩra na ndacũthĩrĩria kuona nĩgũtukire kwanyu nĩ kũraya mwendwa ngũgĩka atĩa koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa atinaingĩra hena harĩa twetereire ithuĩ twambĩrĩrie mũgithi nĩwaroka bas korwo ndĩ mathagu makwa ndacoka matũcoke o rĩrĩa ũgũire kuma kwĩ mwathani akũrorete o koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa kaenda sana sasa weka mwendwa ndiri ũngĩ wakwa ndĩrĩgĩrĩire mwendwa wanyona ndĩnyitĩte rũthĩ mwendwa ndĩciragi ũrĩa tũgatũrania mwendwa wakwaria nĩ arie nare mwaikare mwendwa no niĩ kwanyu ndigatiga gũka atiga gũka na ndarĩ andwara konena nĩgũkwĩra nĩ gĩatũmire
Kai, tũtigatiga gũka nĩ ndakuona Ngai na maitho. Mwendwa wakwaria nĩ arie nare mwaikare. Mwendwa no niĩ kwanyu ndigatiga gũka. Mwendwa nĩ kabanjĩrwo nĩ ndaingire. Mwendwa wakwaria nĩ arie nare mwaikare. Mwendwa no niĩ kwanyu ndigatiga gũka. Mwendwa nĩ kabanjĩrwo nĩ ndaingire. Shamba ate kade ena thauti ta na he mũndũ ndayanirio nĩ mĩago mwendwa ngĩthiĩ ngĩgũtiga. Wĩro wa ngoro na ma ndũkinyaga. Wĩro wa ngoro na ma ndũkinyaga. Nĩ wonirio ngĩmwendwa tondũ rĩu nĩ ndacoka. No nĩ ngũconoka na ngoiga sorry maingĩ. No nĩ ngũconoka na ngoiga sorry maingĩ. Amos Muirore na kuona Santa Biko iko na wa Facebook Carol CP Ismail dictator wechi da tugwitoreka atia somora ndũgĩũke ũngeithie mwendwa na ndũkanjonore. Nĩndakũherera ndagũtuĩru. Nĩndakũherera ndagũturĩria ndu. Nĩndakũrekeire rĩrĩa watũire gĩthumo. Ndagũthaitha ndakuonga onawe ndekera. Ndagũthaitha ndakuonga onawe ndekera. Ona rĩrĩa warĩ gĩthumo na ndakuoheire ndiĩ ũrarĩa kũnjohera nĩkĩ na mwarĩ na Oluoch. Jomora Ndutige kũinainia mũtwe mwendwa. Ndũgatũme ndĩcirie kwĩita. Ndutige kũinainia mũtwe mwendwa. Ndũgatũme ndĩcirie kwĩita. Nĩnjũĩ nĩ niĩ ndakũhĩtĩirie. Na ingiuga sorry no ũnjohere. Nĩnjũĩ nĩ niĩ ndakũhĩtĩirie Joy. Na ingiuga sorry no ũnjohere mwendwa. Niĩ ndingĩra mũndũ sorry we kwenda ũkitembeanga nini. Sorry bro nini. Mũrata wakwa nĩ twendaine. Enda nai. Ũngiuga tũrare no tũrare. Ndaigire ndigagũkararia ona tĩri ũngĩtuĩka cukari. Ona tĩri ũngĩtuĩka cukari. Wamukuye rugatindero jambe na mũrũri mũgũrũkita wake. We Suzi wahu na kuona sana hadi Kenzo. Mũrata wakwa nyũkwa no ta maitũ tondũ agĩgũciara nĩ anjiarire. Wanyinana nĩrekia kĩu ũgwete. Wanyinana nĩrekia kĩu ũgwete. Haki Naomi mwale wa Gathirwa Majuku Arwatia. Mamake Kanao na kuona sana. Steve Bio na kuona sana. Rekia makoro ngũnyũrĩre ngwacĩ. No ta iende ngũtinĩrie nyama Kĩanaga tũkĩrũmanĩra Mũnyaka witũ nĩ kwenda kwa Ngai. Mũnyaka witũ nĩ kwenda kwa Ngai. Eka ngoigua atia Ngai ũmũthĩ ũrathikĩrĩrio nginya nĩ Elizabeth Gushu ũrĩa mũhonoku ũrĩa ahoyaga akarĩra. Reke ngwĩre ũmũthĩ we Ngai nĩakwendete. Ũyũ atũhoyagĩra Facebook tũkarĩra. Njaragia kĩrĩa itangĩkũhe. Inwanga mai ma mwana kana kĩrĩa itangĩonera. Nĩ ciugo cia mawendo ndũrĩ guoya. Nĩ ciugo cia mawendo ndũrĩ guoya. Atikamera pastor leo na bagua Joy. Anake tutiguanaga. Mary Kennedy na kuona sana. Melissa Wanjiru Johanna Maria na kuona sana Matens Kamau. Thank you. Regina Kenti Gadoni hai Mwangi wa Wajiko. Shwa. Ndathiĩ kũraya gũcaria indo tondũ ng'ombe itionagwo nĩ ithayo no menye twatigana mĩrĩ. No ngoro citũ irĩkoragwo hamwe. No ngoro citũ irĩkoragwo hamwe. Ate haki wale wa Gathirwa we makinyũmba nĩtumia. Shwa. Ngũinĩra Elija wanjĩnie ona rwathi wa maitũ. Ngoja rwathi ndũkamũire etha mũndũ ũngĩ bamĩrĩ atigana rwathi. Wewe na ndũkainĩre kamwana nĩ hako. Ngũinĩra kamwana kamaitũ kerũhe na Maũrũ wanjĩnie ona rwathi
wa maitũ wa ithaka witũ mwana nĩ ekũmoca wa ithaka witũ mwana nĩ ekũmoca wa ithaka witũ ndũtige karaiko nĩkĩo ũraconoka ndũmwĩra nĩ mwana wanyu Ngai mũndũ nĩ arĩa kĩrĩa ahũthĩraga biũ biũ ona thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩtie Ngai ndathiĩ kũraya gũcaria indo tondũ ng'ombe-inĩ onagwo nĩ ithayo no menye twatigana mĩrĩ no ngoro citũ irĩkoragwo hamwe no ngoro citũ irĩkoragwo hamwe no ngoro citũ irĩkoragwo hamwe. Roger Kamson nakuona sana Wokera Sabina Kaza nakuona sana akibando mitambo kwani what is happening I don't know tena Roho ni utome tamaka ni utome vio ni utome usio ni utome pio Jundi sana nakisha nione George Toti atajiro la kuhana bueno oshio Odo bidwe wakiriganiro akiriganagiro nikiona inira Ngai wakwa rũrũ ega thabarĩ tũtirithanĩtie ega thabarĩ tũtirithanĩtie njagũrĩte gatagatĩ kaiyũ kamũrĩkĩra niĩ ngono theri hatirĩ ũndũ tanganja Ngai wakwa ega thabarĩ tũtirithanĩtie ega thabarĩ tũtirithanĩtie ega thabarĩ Rĩu hena andũ maranjĩra mĩtambo ĩ sawa angĩ maranjĩra mbona haiko sawa ũcio nĩ roho nĩ ũtemeke nĩmĩone kwĩ hĩndĩ niĩ ndanecokia ta mũndũ ngona we ta wariganĩirwo nĩ niĩ no hĩndĩ baba ndũrĩ wandirika ega thabarĩ tũtirithanĩtie ega thabarĩ tũtirithanĩtie rĩu njagũrĩte gatagatĩ kaingĩ kamũrĩkĩra niĩ ngono theri hatirĩ ũndũ tanganja Ngai wakwa ega thabarĩ tũtirithanĩtie ega thabarĩ tũtirithanĩtie. Iwagorire nini takĩonje gĩatũrĩte bethi saido akawe Ngai ega thabarĩ tũtirithanĩtie ega thabarĩ tũtirithanĩtie rĩu njagũrĩte gatagatĩ kaingĩ kamũrĩkĩra niĩ ngono theri hatirĩ ũndũ tanganja Ngai wakwa ega thabarĩ tũtirithanĩtie ega thabarĩ tũtirithanĩtie. Teigi kanĩwa baba gũkenia na yakĩrĩa njino rĩtie gũkenia gũkũinĩra rwĩmbo kuma ngoro yakwa ega thabarĩ tũtirithanĩtie ega thabarĩ tũtirithanĩtie rĩu njagũrĩte gatagatĩ kaingĩ kamũrĩkĩra niĩ ngono theri hatirĩ ũndũ tanganja Ngai wakwa ega thabarĩ tũtirithanĩtie ega thabarĩ tũtirithanĩtie. Imusa tũire na rũrĩmĩ rũritũ no yakĩona mũthĩ rĩo ũguatariĩ ũthirĩte na mamonje makwa ega thabarĩ tũtirithanĩtie ega thabarĩ tũtirithanĩtie rĩu njagũrĩte gatagatĩ kaingĩ kamũrĩkĩra niĩ ngono theri
Studio Dutaga Jagai